thina nawe. Katini. Kaparaka. Kwenda kabisa. Rudi hapa. Kama kunira nyina murumengo akimutabakia maya akimutabakia nyumba. We, kuko wende wa guthoketie wewe no thoketie nyaga. Nyaga tiga ngwire gaceri. Kimwe mu gaika inake. Tiga. Iwa kuambege gacia kuthiete ku. Wacha. Elimu. Pengine ndo utindo kwenu na mande no matikali leo. Kuna taitwende. Chenda. Aigo kuni. Ati mukami uragoro nire nyaga dashigana. Tayo ko. Ni muraririe. Atiwe na warugite muronete muranie nake ko. Niye niramuonire tha kindu tha 10. Kinyara kwa mbali hata tukuongea. Lakini ngiukiregwa ni ara guku tuko tha 4. Kwa hivyo walikuwa huko mpaka usiku saa 4. Hai. Kai no hai mundu mwana wega. Mwana mwega ningiacoke atuike gutuika magethi. Tiga koma. Nyaga hindi ciothe. Na tatiga ngori nyino wa elimu. Nyaga te kwa mwana. Mundu ari gukinya miaka 18 ni mundu mugima. Yani twara muka ni nyaga. Tukimama ni nyaga, muthenya ni nyaga. Yani kila kitu ni nyaga. Kwa nyaga agotuika nikio occupy maisha metu. Si aende kule anataka kwenda. Ida we elimu tiga guikia mwana njo. Sasa tena. Mtoto ni mtoto. Kwa maana ni mwana kugate. Ati 30 minutes ago. Wapi? Watoto wawili. Kwa sure? Sawa. Nuri kuji mora ni nake. Ngede no. Ana sawa aragate. Ameona nyaga. Wapi? Kindo 30 minutes ago. Ko 30 minutes ago. Ko werere wa guku. Amona ko. Akivira ciana igire skuru. Ciana igire. Ndeno ure ciana ni ciana iri kujia ngekora gitwara cukuru. Ndeno noga. No, you see. Ndeno is no gareka, tino garako. Ndeno ni aramenya rio horo wa nyaga, no amwira ni nyaga uri kura uri. Ila mwira nyaga wetu. Akwira nyaga amona twarete ciana cukuru. Ambera. Mwaje gikungu kana gikuka na ni aranyita uri uramuri. Ni aranyita. No nindi amuria. Nyaga tatiga ngori of all people nyaga ngekora gitwara mwana wa uthu. Wow, agire ciana ri. Ciana iri kurio. And the irresponsibility ya nyaga ruwa na ka kwa ina misoro ingi. Are you sure wewe uvoro nyaga? Tata nowadays. Hebu mpigia. Tamuria. Amuvoria ringi umuria ni ndui. Nyino irimu gatiga ngore me. Riu nyaga ndangituka headache tariu ni ciana iri kuicio kula tuka nacio. Ndigani hizo. Hello. Mistake Watoto wanani au anapeleka shule? Hai? Na pesa ametoa wapi? Uko shule ni yeye? Hebu ukipatana na wewe mwambie namtafuta. Mwambie nipigie. Haya. Ate akora ni ciana ireko. Ni watoto tu
Hebu kujeni hapa. Simameni hapo. Ni saa ngapi mnafika shule? Saa 2. Saa 2. Tuliagana mwe mnakuja saa 2? Hapana. Ni nini kibaya? Tulikuwa tunajipikia chai. Mnajipikia chai? Hakuna mtu mwingine wa kuwapikia? Haya, hapana. Sisi tunapikanga na mikebe. Mnapika na mikebe? Kwa hivyo sasa mtakuwa mnaingia hapa ule wakati mnataka? Hapana. Nishailipotea kuangalia ni saa ngapi. Tuliagana mnafika hapa mapema. Na ukiingia hapa unakuja na school uniform. Hii ni school uniform? Hapana. Tubaie kesho. Wacha kuniambia Nyaga, kuwabaia ni nini? Msilete lugha ya mtaani hapa. Hapa ni shuleni na lazima mvae kama wanafunzi. Sawa sawa? Hebu jiangalieni. Angalia hairstyle ile mko nayo. Hii ni nywele ya wanafunzi. Hii mwalimu tulinyora huko Wanjao. Wanjao nini hata mnajua kwa Wanjao? Nataka mkuwe smart kama wanafunzi. Sawa sawa? Kwa hivyo huyo Nyaga mwambia asipoanunulia uniform, kesho sitaki kuwaona hapa. Hapa tunataka full uniform. Mwanafunzi akiwa smart. Sawa sawa? Angalia hata viatu. In school tubaie kesho. Sawa? Sawa. Hata naogopa mtaletea watoto wangu glue hapa. Ni nini mmebeba? Hebu nione. Nini hiki mmebeba? Nini simu mwalimu. Unaleta simu hapa shuleni? Nilisahau nikakuja nayo. Sitaki kuona simu hapa. Mwangalie wewe hata ma bling blings Nini rosary? Rosary ya nini? Sisi hatujui kuomba. Hakuna rosary kama hii. Sitaki bling blings hapa kwa shule. Nataka mkae kama wanafunzi. Sawa sawa? Lazima mtii na mkue kama wengine. Sawa? Pita. Tatu kile wale dikusi. Atio sasa sokora street ile hata wala shukuru. Ai ni naituthie. Yani tampote Nyaga osa ciana street ile hata wala shukuru. Ni bonero. Utake una utakiroto iguru nathi. Mane iroto ile andu marota. Oh, itho the responsibility. One Nyaga. Ati agosa ciana Nyaga u. Tondore. Tiga igutira mukiaria ndetse ngureke itu tukamurore. Ino irimwe kai atiriri. Ina mukame mwana kule ali. Ai. Chano nginya ukire tuthie. Tukite mwana ate unyuage sai ndui. Ukira tu tukete mwana. Mwana nyani by the name mukinyu muso. Apana, don't give up on him yet. Ikatiriri we mukami. Okay, wewe uikara guku. Or in case of anything ile wamwona na utuhurire. Kaira ka ukira itha wa iri mututhi. Thank you, kaima nikuchokeria mwana. Chokeria mwana kitu gani? Tone. Mwana kwisi anakuwa kwa yale ya vuru. Ndio hisoke ngatho ndaruka. We, mukamita kina ukupetu mmoja tuongee naye hapa. Toa huko mtu akiitwa ni mwana. Kwani hiyo kiraiko umetoa wapi? Nyaga. Yaani gutio ndo ngetoka isiria muzio. Kotaraigwa. Siuge. Ngikwangiaria mwana wa university, mundu rathi university angiaria ndui. Tani wala vitukira gwata hii. Ndoya no kinyo senji attitude kwanza tuanza. Kandiratire onyonywaga kindu kiu.
Sina kwani naongea na nani? Nyaga sauti yake yule leo alikuwa si ujibu swali. What's wrong with you? Ati kama ingia sialie mugara kali ugatwara ko ni hii. Kana ora mbegu za zozo akiuria kana konge kora mundu wazire thigiri agitiga mwana. Atonge kora twatigire mwana tuyoza thigiri. Konge ari na twingi mundu uragwatire grade A. Uraije ku wai? Mundu rathi university. Uraije ku? Urere ku tondu mirango ne onthe turamukire mivinge. Urere ku? Haya. Wale mwana matuta ina mokana ni ndui. Ulilala wapi? Sipo kwa sio. Si ongee. Ndararire ja. Atenja. Kai watu ikire rorire. Yaani urambi ivuruta rorire kana ngari ile ru kana tukuve wira wa watchman. Of course. Urere nja? No nikie kiratumite urarenja. Wani kwa nyako nenda. Nyala unataka nichukue chuma nikugonge kichwa ndio uweze kuongea? Urarigire kora nyumba niki? Turere nja njao ku tamoni ni particular where? Haria. Avanja. Kai watu ikire sokora. Niki why ulilala nje kwa nini? Na nyaga walijio karia. Nyaga, you are wasting my time. Urere vale anja niki? That's the simple question I'm asking. Onire nyumba kwina urugari muingi. Riu ndurona bata kuhura fani iki no na kona ruhuho. Riu ndirathie haria nja. Uruhuru na karuhuho. Tunginywa banginya gukarega kwe urugari nyumba. Uraria ma, uraria opposite urakana nayo niyo mayako. Yani wanywa bangi wewe gukuru gutika. Bangi kuona gioro ona karuta nginya ngwete ndio rigwo rugari. That is how you are. Liko kirarekia, that's the way it happens. Liko wararekia kiongo nyaga. Dada. And mom. Ni dinywaga bangi. Nyago karara nja tarori gacoko gatunda ndunyu ya bangi. Ndakiuga wega dad. Ni kunywa no nyuire chai kana juice. Okay, ni sawa, natwitikie niguo. Arafu thaino wauma ku. Uma ku. Mwari aduka. Kuhora dawa. Dawa ya kulevya. Kugo ndawa ni ciambire kundwa nduka ria thara ndawa cia kulevya. Citagio ta mugate. Ni ndawa ya ndu yo rathiite kunywa. Ni ignorance. Wina manyaga tikwa you know irimu. I think we are wasting a very good time. Uyo na kwaria nake no tuhu. Waste of time. No na riu in fact no ria araikara ri ithio twinugu. Uti undu turaria. Nyaga tiga gwire. Twari o hau. Maisha mama urenda gutura. Ni makute metu. Uturo turenda kuthondeka te wetu ni waku. Amoro nyugo no kuthoma marathoma. Amoro nyugo matituthumburaga. Ndoria tiriri Nyaga you are our only, you are our hope. wacha hivyo. Ndamwiraga atiriri. Ura gwatire ni we candidate mwega muno wa engineering. No riu ura behave ri. Ai. Ngati mitugo ya ile usaga ikero kune endelea na elimu embu mitugo ya nyomba ni ukero weka undu ni miari yaku ni atena kienda kuthii kuthomera social worker ni social worker kitu gani okera tuvi okera This is Sarawat. Bagi yako hii. Kenjo ya bagi. Ulikuwa rambiriria Nini? Nyanji. urethete uguo Umuthi kamwili ndio ngiruma kiende. giki ni giakwa nä nyaga rä ngä ngai nä amå ririkane Thikũ ici nyaga aratuĩka wega. Ngai no mũteithie. Kama u maratwarirwo thukuru. Kũrĩa na mũrĩ ũcio
Umuthi nä kwa akibura akiria. Ai umuthi Kamuri aratucitira ni arenda kuria. Ni. ai umuthi kamuri ndungiruma ki. Ai gikithiite kuria. Tukuona. Ava ndungiruma thai. Angwirage vai. Tieterere wa gumona. Ikimjite nakio thaino. Ai ndungiruma ki ndo umuthi. Kamuri ana tumenyeti muno gututhesa isaba haraka. Ai giki no agia kwa ringi. Tigia kuye kivai kangwirage. Kina ene. Kina ya kuria na mukuona. Ai mnane. Iti. Ndaka niwe. Namwe kangi haraka. Zora thaka kahora atia. Niwe. Saba. Ndi muri kumantu au tuke aba. 10. Ai giki ni giako giki. Nane. Kaka we. Kivai. Ai, kamuri urathaka poka. Ai poka ndui. Aya na nikio nyaga. Ya. Mwana atia. Ulioku. Kimureka. Turathaka. Mwana katukadi. Wikare thi. Murendere atia. Mauru. Muraiguire ni ndiratwarire na thukuru. But I promise as I get some money nigumuteithiriria sawa sawa. Ndio no uru ni ithu uratwara. Ni inyuire. Alafu inyue mufuatirire. Tiguo. Kana murenda atia? Ni neguo. Uranjirire ukwenda guthie ku? Ni. Boarding. Boarding. Ukwenda boarding? Nawe? Lions boarding kana ni day school? Day. Ni day? Alafu wewe na mitumbuko ta negera kanyamo kau hahitha na hau. Wicirage ni thi. Ona TV mo. Twarire atia maundu maya. Tigane na ngao. Tuone turatigire nikete mutigo. Ti mutigui. Ni undu wa ki. Kime giki anganirwo atako ningi bota gutiga. Kwanza nirathire kanitha. Aca. We. Ni ndirathire. We. Nirathire. Na my boy ni arathire kanitha. Aca ni ndiathimani. Ni undu wa ki. Ni nguo cia kanitha ndire. Nguo cia kanitha ni ndiraheanire nguo. Ni ndiahewa. Uyu arakorire twagayana. Mwagayana ciothe. We ugathie kanitha mwaunjiri atia. Turerirwo twendanage. Halafu na ndukarumanage mundu mukuru gugukira ndukamurumage umwe gitio. Uyu ngikuria atiri. Wendo ni ukuonekana haria ngamu-ini. Wendo ni ukuonekana haha ngamu-ini. Aca. Halafu ndamwirire kae ni ukwenda gukorwo macukura nginya ri. You want to live in streets? No. Mukwenda uguo? Aca. Murenda atia? Kuthie skuru. Halafu tuthome tutuike andu wega guku. Maisha manyu matheremei. Mugure manyumba, magari, mukore na mbia, andu agoro i. Halafu ni mukuciona na ngamu ici. Aca. Na mundu wakwa iko Kinyanjui. Kinyanjui ni murwaru. Ni ameririe dawa iria turaheanire. Nyu mukimuona na atia behave atia kuna improvement kana cio dawa ni iramuteithia. Ni cia muteithia hapo ugatia ni mwega ega no na araturwo barini. Na kuna tupingire ni kutumana ahe
boys. Ni aje nyaga. Niambie mtungu ya. Hatuna noma. Muko tu. Tuko. Modo mahana atia. Kimoru. To mega. Mega. Aha. Igwe. Kuna maundu turaririe. Na turuga kuna maundu tutikwenda. Riu ni kiki uragucia mani. Mani tukwenda guchangamua akili kiasi. Ai, kachangamua akili. Ugina ugu ni guguthie. Tunywa kamwe kamwe. Na negera kwa. Tuya tigu ona ngoro ngatongala twa mundia te akanyuri ingi. Tarikiriria ai. Koro ni kwenda guchangamuka. Ngechangamukia akili. Ugathie handu keri-ini. Kanitha. No basta ndagetie mabodi. Tundu wathie kanitha gwika atia? Kuhoya. Tani kiki. Alafu we no andu riria marathie kanitha. Ni monaga muhothi tondu there is that time no wina kanyamu igite handu ta sacrifice ukaruta ta muhothi nona gayitaga kicunje gia 10 kiambie uthukumite nona ta uthukumite ta igana gicunje gia 10 kia igana Mudo 10 eni riu mundu tawe wina potential gukorwo mundu ta MP we ndukwenda gukorwo MP Ngwenda. Te mubunge wa Embu riu we niwe mubunge wina giteo haria ukionaga afu we niwe gavana kana ukwenda gukorwo atia Niye ngwenda gutwika waziri. Simple ndutige kanyamu gaka wone ugikorwo waziri Negugatiga mani. Amenye wewe ne umana. Ndakwa tutingira hitirie. Haya, ndwithia atiriri. Tusamani na hangiti ni stand ya mwe. Ni tone na homari. Tuteta wira wa kumukinyira kuraihu muno. Sawa hi? Okay, na tugaikare. Okay. riu we nie ndirenda twike kanyamu thaa ici tuthie tukeke tizi tukorwo na jaiz na mutige Riu ni ndiwaria riu ni ndiwaria mani. moyo morana ta makabici me mugunda marenda wetereire gutuo riu ndirenda tuthie handu ta haria tuchangamke nona uchangamke wega hi oigwa atia Wera ni sojo. afu njira wanjia kugucia manyamo ta maya guthie ku Ni gutigani. ni ndirenda kwanza tuthie kaharo tweke tizi no tizi tuthie twekete ugo tizi rogare kana atia mundu kana atia sinivo tare tuthie hi maundu maya mutiagiririe gwika maundu ta maya wamona ku Na haha. Taimaji ndakwira gatagati ga cukura. Aranywa ngamu akanyu fangi. Nite mwiroriire ugo na maitho. Nitamenya ndiwe what we are going to do. riu ni nduike na thina na nyaga Ngwiciria nyage na gathine nako. Nako tiga thina ma. riu mai na chokora as we speak Ndakwira mena cokora. Ndambie ndamukora ena cokora hau. Ambeire marasi yanji guru nao. Then asoka auma hau akori mundu ingine hau na cikubanaga uguo. riu akorwo ni aranyua ngurushu ari Riu what do you want us to do? tuthie
We mokinye we wibaro. Ari we. Usinipeleke mbio. Sipa iria ni mwanyita. Hivyo. Rogo. Huko Tanzania. Wengine wako mbele. Wewe ngakubia hapo kai. We mudu nakaroge. Rĩu ũguo rĩu mararuga rĩu nĩguo ũrona rĩu nĩguo gĩthuke kĩramera Ngwĩciria no rĩu nĩyo nkangi yake. na nĩ mũstiraiki rĩ icio nĩcio ciana iria manyuaga nacio bangi akiendagĩria andũ. Mugita bata. No, ni moyo bata. Kwanza tuthie haria. Tugita bata. Bata. Mugita bata. Sithiaga ũguo. Sithiaga ũguo. We, inamĩrĩra biũ. Mũrĩ inama. Ng'ong'oi. Gĩkĩ nĩ kĩrathi ndiũ nĩ kĩrathi kĩa nako. This is too bad. Umenye ugu no gwendo matonyaga inde Al-Shabaab. Rutanjira atiriri mwana muthomu ri no gutukana na kire We muruge. Karo para kuthia tabata. Hai. In. Ugu. Tunyite hapa. Unaona? Baadhi wanaoka ilikalele onda wako juu sana. Hawajui mahali wako. Tumwana teto kinyu 15 years. Teto kinyu. Ndakwira atiriri. Uyu ri afati kurara borithi uyu. Ya. Mwigo wega ii. Mwigo ni gukai. Ni ugo ni kwende kaine. Mwigo wega. Sasa. Leo ni tushedie. Afu tuthie ba tuonane madata maya. Afu oya tualia. Please, munyitire ke ndamwira sasa. Maundu ta ki. Mathigara. Igamu. Na mwende Ngai. Makire mothe mwende ki? Ngai. Tuthie. Ikira nguo astapata ikira kajampa. Mwendo wangu. Utira. Ino ni grupu ya ukora na mwana wa mundu shwari. Tudiage. Omo. Na wira ugu nugo andu maigua. Mundu akigua wega. Gukira kunywa indo cia mahĩndĩ. Uga kanywa indo. Wala andu magokoro na gĩkĩ. Nini? Majienjoy. Nini nani? Wasana mse. Ukahanyaga. Ndukira guku. Hawa ni nani? Aya ni aliku. Kwendeni. Kwanza kwendeni. Kwendeni kabisa. Nyaga. Watu ikirire murata wa sukura. Watu ikirire sukura ri. Ate sini aliku nyaga. Anataka kunikuga ate. Nyaga no wanda kwira kwa show me your friends, I show you your character. Lu nyaga lu ino ni ore vero sokete we. Nyaga riu ukinyite hau. Riu ne anatataya. Kai, ucio nĩ mamu wake? Kana yaganu atia man. Ucio ngina akoro. Ucio nginya teru kwa bana. Rũĩ, Kai mamuria ndũĩ vaina nĩguo taumagaretwo nĩ kĩega vai. Vai katu tukamũteithie. Wa ate? Rwara nĩguo taumithio tarora ũrĩa twateng'erithio nĩ mamu wake. Nyaga kanywa gam ta chokora. Ekunywa nona haria. Hamutini ino iri irare. Nio makunywagira bangi. Yani nyaga nyonie nyaga kinywa uguo. Na haria niho mekunywagira kiria. Mekunywagira ngamu. Urandorate nyaga. Uka. Kuja hapa. Kapa. Lazia kupembeleza nyaga 20 ya time. Ona ethena guo maramũriba vai. Kana itũthingate ngari ĩno nondu twamũrĩria ngina nĩ mũkari tũthingate ngari ĩno tuone kũu ĩkũthiĩ kũmũtwara. Ana ũthĩte borithi. Warie rĩu. Ũthĩte borithi. Nĩtũmeterera ava. Mathiĩ.
kurema kumuvira tu mabuate kibenya Anako to yita morito atona nyakundari. eni tete tukamuriria mange bai taru akatubundithia kalesoni aretire kamugate no ciana tuba mafaulu Na tuteithia muno mani. Ciarĩ nyaga ndaguciarie tu ũtuĩke tũhũ mũtũrĩre-inĩ waku. What did I do to prove to you, ma'am? Shut up. What are you? Shut up. Bai tuweza mutethie bai. Maramuria ndo ngitikira ukubiria bauni we murata wetu oima ndege gya gwera maramuonera guo nike bai Mene bora utakawira kega mani. oima Nindukira tu mkoro kinywa bangi na machokora. Unafuta na machokora kwa nini? Daddy. Sasa kunita ndani kusema nini? Kwanza huyo wacha. Huyo abataire borithi. Abataire gutwara borithi akarare cero. Peleke majimbo akakae huko. Hii hata ni kingongo material. Yaani nyaga wewe bangi ndio umeanza Tanga tiko kukaa. usikuje pande hii. Nyaga niki kiuru. Are you sick? Waambirire kunywa bangi ni nyaga. Ulianza lini? Nini nywaga Can you basi? shut up? Ndujuka fangi. Nindwira kuyuka hale ndirufu. no nginya tumutethi wona atwarwo thigari tutingo twarwo cukuru ni nona riu no nginya Tumugira kundari. Tukuthikunya ona kama tuthie tukwame twacema thigi ni tuthie tukinongania jesi tauni tukinocama thigi Twamenya kuu atwarwo. Ma'am. Ni tabia. Wewe unatuonyesha tabia gani nyaga? Daddy, ma'am. Ukanywa bangi nyaga. Wale wamona na nginywa nginya thigara. Ndio kunywa bangi uvute bangi wewe. Ma'am, I need Kwenda. Unathaka na nyaga unathaka na. Ingia kwa gari. Unafati kufa. Ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Enda ingia pande ile. Usiongee na mimi. Shut up. Tunakupeleka polisi hii. Ingia. Ingia. Hivi ni mama kwa ni rote maitogo ukudubihia lima. Ingia. Nyaga I'll kick you. Nyaga nengo utambora. Ingia ndani. Nondu wewe. Oko na cero igura haigu oko. Tu tuona nyifangire kunyua. Ni mani. mama tugeia atiriri Ama sasa tuende tukamsaidie.
Utaenda kumsaidia polisi. Utapiga polisi. Usingoje wamalizane wewe. Tungojeni. Ama unataka tufungwe wote? Tuongoje kwanza ili tukienda hapo saa hii tutaambiwa tuingie huko ndani sisi wote. Na mchungu msionekane. Aki kwa nini mamake anakuanga hivyo? Wewe mimi sijui. Kwani anakuwa mkali? Ni kutoka kitambo. Si ati anaanza. Ule anaanza chapa mtu. Huyo mtoto wake anatufanyanga mambo mazuri sana. Mbona tumtetee? Hadi lazima. Mona, hizi kwanza togo si yenye tigara tu. Yaani, nona imotinga tigara kumulakia? Mekora. Kijana. Utai kwenda? Awendi? Nende. Utakwenda kokota hizo makadara. Harakisha kijana. Sawa, wachana yenyewe. Enda. Enda. Hebu kuja. Acha nikwambie. Ndio mkubwa. Sasa huko na huko tena. Unasikia? Nimesikia mkubwa. Usilete hapa tena. Nimesikia. Unasikia? Ndio mkubwa. Enda. Sasa huku ni wapi ninaenda? Seriously? Yui. No, tafadhali jera maitaigana ngona kana maitagiri. Tarivia ni uru da nyaga ateithia ni uru nyaga ikao ni uru. This life na ama nirudi hata hiyo police station kavarumade nikage huko tondu kwina irio gutire mundu akungugira jikaraga kuu na ona gutire stress. I live in peace. No ndaingira mucii fora njira thie mucii ndirathi kuu sincerely where am I going? Kanyae it's too strict, stressful. Hebu unashanga utasema nini? Yaani unatio ijuge ati acio ni aciari gukuga akafaa ngui maitaigana we arabu jera dati ndageria kumera uria ndirenda gwika matirenda kuigua ndamera matirenda kuigua
Ha? Ama niache kusaidia hawa watoto? By the way, no daka kumateithia maguteithio no. No. There should be a plan B. Some people must understand here. By fire, by force. No, to satisfy the parents, wakona kafautike. No, ati gai, ciana ici nĩ cigũthĩna. Niĩ ndigũcagia bangi, no, mũrona bangi nĩ ĩgucagia Buyo kiberiti. Asilipotea. Ndio. Kiberiti. Unajua ni pesa ngapi? Nataka zingine 2 kama hizo. Unajua ni pesa ngapi? Kiberiti yangu lete. Yes. Aisi nilisikia ulishikwa. Na nikaachiliwa bwana. Sasa na nyinyi tulikubaliana aje bwana? Tulalili atia. Kwanza niliona ndimo ina tonyamu. Hapana. Ndimo ina tonyamu. Ona hada wako mosachi, simunipe kila mtu yake tu vizuri tu kilo safi. Na mwili rosho nga motora thukuru, I'm putting all the effort. No na inywe ndamwira. Ona hii hata ina kitu. Hii ni bure. Yako. Na hiyo ni nini ingine? Kuna kitu ziko mingi. Eti iko moja. Naona. Kai. Hii hata sisi gari ni bangi. Yaani mmesharudia bangi bwana. Na kesho ni shule. Anyway, leave this one. Mtajana nayo? Anyway, leave this one. Lewe, ni mwana nile hado tokogora iratu. Shadikuru. Na keke. Unavya na kalamu na kitabu. Hizo mchapata ama na nunu? Hatujapata. Hamjapata? Unanunua. Uko na bag? Hapana. Nilipeana 200 mnyolewa, mlinyolewa? Ona style yenyewe mlinyolewa. Na niliwaambia shule hamtakani kunyolewa styles. Na wewe? Hata wewe. Leo turogire ati sisi nilisema mnyolewe vizuri, ule mtakuwa presentable mbele ya shule. Unajua ulitupea pesa mingi tukanyorwa style ya pesa mingi. Hapana. Haya, bag na nini nyingine? Kitabu na kalamu. Haya, niwaambie mfanye research page tunanua kiatu mlipata? Nilipata huko soko Mjinga. Hapo soko Mjinga? Pesa ngapi? 600. Hiyo si pesa mingi sana lakini tutatafuta. Mnisaidie kutafuta bwana. Haya, vitabu nitasota, uniform nishapata. Sawa? So roshio, madha? Tulekanene madha? Saa 2. Hapana, saa 2 hapana. Beta kukuja mapema saa 1. Na ukiwa ni saa 1, 6:30 unakuwa hapo hiyo area. So that 6:45 hapo tunatoka. Ndo saa 1 tukue wapi? Shule. Sawa? Haki mbadilishe hizi tabia. Sawa? Si tulikubaliana? Si mnataka kukuwa na magari kubwa na manyumba kubwa na mafamilia kubwa. Bas, mwachane nayo. Sawa? Tuonana. Sawa. Positive from the Frenchman. Cadera trying to get it back to him. Desperately away by Mascherano for Barcelona. Barcelona won the Spanish Super Cup more than anybody else. And Messi on Pepe. There's Di Maria with the shot. Victor Valdez happy to see it go wide. And they finally sold Caceres, who's been away on loan anyway, and Enrique's gone to Brazil. Iwaku ambele kasi ya kudhieta ko. Is Ronaldo for Real Madrid. A little bit of space.
Wacha. Urangiria jiniki. Leo Makothe niki kiuru nawe. Mimi nataka kwenda. Ndina bata gukora guku. I'm tired. Makothe. Ndage mwana ko nikuga na ugire ndenda kuge ndenda mwana ikare ogu. Mwana agira ni mwega kuri ithe na athuka ni wa nyina. I'm tired. You guthikiria Makothe. You are the one to blame for this child. You have failed. I have failed in which way? Makothe wairi muri na mubiri acho nio aku. Kwa matayo wako. Uyo ngi akwa ni guthikiriria. Makothe watwikire TV watwikire ta ciano nawe. Ureka atia. No ginya uthikiririe. Kendo kuona. Makothe, you have failed as a father. You have failed as a mother. As a mother. Nyaga mitugo ne ria yaku. Kuma tene atika baba. Giba yumaga mutune we watuketie. Ni matunda rura sherekea matunda mama ndore gothe urutite. Hiyo ni matunda ya kazi yako. Matunda ya kazi yako. Enjoy the fruits of your labor. Makothe mutumia ataraga ciana ciake cia iritu. Na mundu murume atari mwana wa mwanake. Makothe ni ora ndiendo na muikarite ndi ugu na nyaga ukimutara. Makothe muikarana kana nyaga ndi o ukimunegenera. Makothe izio nyaga izio replica. Wewe karaga nake ndi ukimunyanya ya ngende ututirona ke munyanya ri wewe model yake. Ni ona ingimu model. Ona ingimu model ego halata kutumia kile kinyamidira. And I have no problem with that. Todo ni ndiro model yake. Wewe model yake iko. Urangia we. Tio turamenya uri ore kawe tondu. Ndikamenya ndire kana. Bana takoke mgoe gwikire kiwe. Ndakwatire kire kino ndenda kwira tiriri. Ni mire miko. Odiyete ko. Ko tie ko radio we. Ndakiri naenda wapi? Ndodie. Makothe ni wewe una. Tumeodie. Ndunyi wewe orangiria jineki. Ni ndakwa ndenda guthie. Ulele ciana icio ngome mieri ina umarere. Mieri ina gotareraga mwaka mugima. Urangiria nikithie. Nduthie ndumeothie kora tindania na merigo ya ndu ndumeothie ati umbe mieri ina. Sokia merigo na kuothie. Ndavoke gamba cia mwana. Mwana athukite. You are the one who is failing. Juire ndiwa nionira gitema mikorora guku uri. Yes. Tondu nini ni role model yake. Ana muthenya ngenda mukirumindira. Yes. Tondu mwana ucio aikarete thi gutiri mundu ungi arona nyina. We ukaga tuku Makothe. Woka Makothe ukoya remote ugaikara hau. Ciana gutiri hindi waragia na ciana. Makothe we ciretie githomo nikio mwico. Ingi wewe karaga nawe ingi mwana turona matunda mao tumathomithite nginya kunywa vangi nguru. Nginya mwana akanywa nguru. Akanywa nginya atiriri. Makothe ukathaina ya cio tuku we mathaa maku. I don't disagree with that. Ni ikeno ciaku ndi kugiritie. But why don't you create time ya mwana waku kana ciana ciaku? Nuranegenera. Nindirakunegenera but let me tell you. Na ndenda kwira were athuri ari angi. Inyo ninyu muratuma ciana cianyu ithuke. Nduthi ukavunje kwa ona na kwira ni kaundu raithi muno what you can simply do. Osa uthondeke ki crusade. Uvunjiri andu othe ukimera kwa ndukuthengia reality. You men have failed. Na muratinda mukiingira atumia mwate mamefail. Ndakuria atiriri aire tu akwa ri because we always talk. Aire tu akwa ni streamline. Na riu wona ndamariria maikara wega ri ni waku. We waku umwe ni uhotete. Amen. Endelea. Nduoze kirikaniro uvunjie tondu regu karu no uroneka ono vimbure gutingitirwa vandu vandike wa ugo gatathika Genesis na Revelation ni ugo rauga. Ndukuoti vandu. If I'm not going, osa tinda gukindenia. Osa apotiga nyamba muno no vutakora kuwa indo guku. Makothe ni twingi kuya. Sati ya kwamba apotige. Sati ya kuja kwa ngekacha ngekile sati. Makothe ona tiki kuya hizi vitu zote tumeamass together. Riwa na mithwagu yakwa muthwagu wa 10 ko thinite atia.
angĩkorwo ũkĩrĩ kĩũru nawe Njeri, mũkago gwaku ngwĩraga ũkaigaga gwaku. Njeri, nĩ stress cia mũrũme guo? Ndio gaceri kwani kuna shinda gakwe. Ũratũgathĩria andũ. Njeri hĩndĩ ciothe na mũrũme guo, o hĩndĩ ciothe no cia mũrũme guo. Ndũngĩhota kũiga mũtingĩikara andũ ta andũ maiguaine. Mũciĩ nĩ mũtumia wĩigaga wega. Njeri, nyasiri ya nini unakujaga nayo na sisi? Ndakuria atĩrĩrĩ Njeri. Hĩndĩ ĩrĩa ngakagũra nĩngũtiga ngakagũra ngwĩraga kwa mtu ithuĩ in fact na nĩkũ miss kũnegenania. Sisi tunapendana kwa kai mũtendanĩte mũkĩikania. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkoragwo njũru na inyuĩ mwĩna mbeca mũrĩikaru wega no imaũndũ iterewekekaga. Nĩ ũkũrumana Njeri andũ onumeni ũkĩaria kwaria hau na ũtigane na mũthuri wakwa. Rĩu nĩ ndĩtũrarĩria Njeri. Ai, Njeri gwaku gwakuremire gwako nĩkuo ũkũhota. Niĩ goko ndingĩhota ona ndingĩhota gũkua. Ndũikare gwaku gũkũremaga nĩkĩ? Kamba ũnjĩre rĩu nyaga ũramwĩkithirie cero wĩteithie na andũ. Gaceri anga nĩ ndeto cia nyaga irakoretete anga nĩ ndeto cia nyaga. Mũngĩkĩingithia mwana ta ũcio cero atĩa? Rĩu nyaga ndeto ciake ndũngĩre wa Gaceri, let me tell you. Nyaga tu ndio turamuelewa, sisi tunamuelewa. Tumuelewa ukamwikali kwako. Nyaga ni munyui wa bangi ule utoi. Aranywa bangi nyui na ngamo. Atimenya gora hakiri ciaku ikoragwo ihana. Njeri kanwe we. Nyui na ngamo. Nyaga nyire bangi ri. No mwana mwega ta nyaga. Ndogia waku o muige ta nyaga. Nĩ ngũmũiga. Wendaga nyaga atuĩke bluebird mũhake mũgatũmũrĩe. No Njeri we. Njeri, please. Njeri kagwire. Maundu mamwe ndungĩrewa rĩu na mwavitia. You know ũyũ nĩ mwarwa nyũkwe please. Rĩu gũka ndeto nyingĩ. Oh, respect. We understand. Atenda kwĩra atĩrĩrĩ, nyaga kwanza taira maranyuaga bangi na cukuru icio ciake. Ndamuonie rendi handendire akinywa nguru na kĩra. Oese mwana no njigire mwana ari wakwa njiarĩte. Kareke ngũteithie ngwĩre. Nyaga gũtirĩ bangi anyuaga. Nyaga akoragwo agĩteithia cukura icio. Agĩteithia atuĩkĩra gũteithia atagĩteithia cukura. Ĩni. Gaceri. I can maybe understand nuise wararia from a point of ignorance. Nduize nyaga umjui ndimoya ya makothera ndirakwira nyaga kinya irarari kugiteithia mathainiro wako. Koguo na ratiga munira ngona baramutahira. Oh nyaga. Ni mutira ndeto cia ni aigokisa mutu na mutika hetia. Agotigire atagokite kunira nyina murumengo akimutabakia maĩ akimutabakia nyumba. We koguo ndira guthoketie no thoketie nyaga. Nyaga tiga ngwire Gaceri. Kimwe mugaika nake. Tiga ngwire Gaceri. Gaceri ko hivi. Ona ngothi kumuruta cero mu. Nyaga tangirara cero ringi. Thikiriria ngwire Gaceri. Mundu wa bangi tigane mwire mundu wa bangi. Aranyua bangi imwonagia ithe ukaunengo ukatherie compound ugatabire andu mai. Yes. You see, leo when don't get understand listen to us. Na kenda kono muguru kitanyaga. Aja. Tino muguru kitanyaga. Weka gole ndwe wonaga uria ukoragwo na uru niguo wicirige andu othe ni orutawe. Nyaga ni mwana mwega muno no muthi ndaraga cero wewe. Ukamurute? Let me tell you. Ndenda gukwira atiriri Njeri listen to me good. Angikorwo ni ndemukegu kitwaraje ndio murute. Witeke ndijitago kagure. Ni alire ndikukora ni prosecution witness. Good. Prosecution witness. Makabio karoga mago na mwana waku akegarithio ni ndakwira kwenda arotera njera. Angikorwo ale gukuriria ali muru kabali ku. Watu kumurekia athoke ni gate tutuge. Rĩu okaga gũkwarĩ cino nĩ andũ kaba ikare cero. Nĩ ũĩ ndĩrakorire cukura igĩetha mbeca na gũkũ njama cia bodi ya kũruta nyaga. Na ciaruta inyuĩ mwĩ comfortable mũkiuga mwana ikare cero. Cukura igĩka atĩa? Igĩcanga mbeca cia kũruta nyaga cia gwetha bodi. Cukura ũguo icakaga na karatathi ũguo thoko ciũrũraga igĩetha mbeca cia kũruta nyaga cero cia bodi. Na inyuĩ aciari mũikarĩte thĩ wega ũguo mũkiuga nyaga. Ndĩrakora tũnyamũra tũingĩrĩria kũguothe. Tatiga ngwĩre Gaceri. Niĩ ndũkanjĩre. Cukura icio ni kwa iratura supplier wa nguru. You know don't get understand. You can't understand. Tondu mbeca icio maracanga matingĩona kũndũ kũngĩ gwa kũgũra nguru. Nyaga nĩwe industry ya nguru. Nyaga nĩwe ũthondekaga nguru. Gaceri tuve peace. Njenda kwĩra atĩrĩrĩ Njeri. Ngĩhinga ngĩhingũria ũkora umĩte athiĩ ũnjĩte mũrango-inĩ ũcio. Yes, afadhali utoke uende. Kwenda kabisa. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ. No kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo. Mũngĩkaigua cukuru ya ithayo handũ. Mũgathiĩ mũtengerete. Ate? Njeri. Mũngĩkaigua cukuru ya ithayo handũ. Mũtengerete. Kwa Njeri nĩ ndũĩ korona thĩna.
Nyaga, kwiraga wa baba tena harugo ndauma kula mucima na kuhiuhite. Na by the way no wakuruta. Ni chokora cia duta. Haida, kumbe mararĩ serious ni ndiraiguĩte ũhoro ũcio wa atĩ nĩ megũka gũkũruta. Na ndiraigua nĩ maracanga mbeca kai kumbe mararĩ to that extent ya gũkũruta. Kai. He. Na rĩu ngũrie Nyaga. Auntie. Nĩguo wambĩrĩirie kũnyua ndawa? Ni auntie kanyua ndawa? Auntie, there is one thing mutinyitaga na mom na dad. I tried to explain to them na washikagi. Auntie, for example, digoko henia. Right now, ndina kanyamu ha ndirenda one. Niguo. Nona? Hai? Ici ti ciakwa gucagie. Ndicioyaga. Yeah, nawapata, nawapea advice, tunafanya nao counseling, nawaambia vitu kama hizi wasitumie. Sasa in the process nikiwanganganya makahe, unaona? Nie gashinyita o, gashikira ha mufuko, thie gashikie kioro, ti atigucie. Anyita. No mom na dad matinyitaga o. No no na risk muno Nyaga na egukua bangi na muhuko. Auntie, there's no other alternative. Hatiri na alternative Nyaga no na ndwe no ubati ukarora maundu mara maragwikia ata risk. Ona ni ndita muciari ngikiuga ni uranywa ungikua nyamu ta icio atia na muhuko. Acha ndi no digeci zishika tu nizitupe tu hivi. No ni makothie baada nie kuehera hau macinyite anje kucigucia. No onatika uguo ndina nginya haha. No eno kinya ngamu. Eno ni ngamu. No ti atigucie. Kwina mundu na wapata wakizivuta na waambia wanipe tu. I just decio ti atigucie no anyita. Thie gacite. Eni ndemateithĩrĩrie tondu andu aya no nie Nyaga ngukuria atiriri ndungitigana na maundu maya tondu ni maragwikia magerio-ini hii mambo ya shukura uachane nayo kabisa uachane na wao. Riu auntie ngukuria atiri riu for example God forbid nona riu tuge mom na dad matire kuo Ngai ni amaherire riu thie haria streets hata mimi ndakuwa chokora kama wale si wataanza kunichukua na nitakuwa napata watu kunisaidia. Kwani hata watu wanisaidia si ni binadamu kama sisi? No ona rĩu maũndũ maya Nyaga nĩ gũteithia ũrateithia na tondũ mamu wanyu ndarĩ na yani ndarĩ na understanding. Unajua wazazi wako hawana hiyo understanding ati nĩ gũteithia ũrateithia. Rĩu thaa ici nĩ moĩ wewe drug abuse kana okorwo ti ũguo rĩ okorwo nĩ ũramenya ndũranyua rĩ ũkĩmere magũtwara thibitarĩ ũthimo imone ndũrakĩhũthĩra nyamũ icio tondũ mamako anajua kabisa unavuta bagi na unakunywa gum. Very good auntie. No uria uga thibitari geretie onagwira dad na mom. No dad ona wamona hau emukiri angambagirira ta kingora akajira hasha ona mom ndiramwira kuna muthenya ndirare kuria ndiramwira mom toro urauga nie negucagia bagi na thigara ukatuthie thibitari ni gathimwo no ndarenda kuigua maundu ta macio kungamba mendaga nyaga ni nginya kaigua kana nguruta furana no thie njaga nona sado kuruta furana no thiwe njaga ni tukugerio na tuguthondeka acha tukugerio na tuguthondeka maundu macio Nyaga no na wona tugithondekaga umenye gukua bangi na muhuko na ngamu you are at a very high risk ona no ucemanie kinya na borithi githie msako Nyaga na woho maisha. This is very risk ukiwanyang'anya ona no utethio thigithio guote no tigutkuaga na muhuko waku. Hii ni makosa kubwa sana. Auntie nie gwika tena uria ndirenda guteithĩrĩria ni I'm just there tanga iyo uria ateithĩrĩria andu aria Israeli ndugukua ni andu Nyaga ni ndugukua ni andu tondu nyuma na ruo ruingi muno Nyaga we borithi Nyaga ngui we mwanake mwega Nyaga ngui ugiteithania na riu sasa hata jina umeharibu. Mamako hataki kusikia anasema Nyaga ni mvutaji bangi Nyaga ni wa kukunywa magam. Sasa Nyaga hiyo maneno utaangalia hata wewe. Auntie nie gwika ate koro mom ndirageria mbinu ciothe ndirageria kumwira mom tio te rada digotiriaga I don't know yani mom can't understand even dad whether dad ni we muru naigwa amuthecaka cidano aratheca mom cidano makahiukanirira wewe urauga ate nie no gwika atiriri Nyaga auntie ona thaici ndiraigwa korwa maundu macio nie ndiguthie ona mucii asa thikiriria muci ni uguthie wathi muci thaa icio thie withambe wona wethamba unogoke na hiyo si kitu ya kufanya ulie enda uoge upumzike tutaangalia hiyo maneno.
Kenjo kiemba ici. Mimi ndura thiete ko. No, mani no tie ko je ni ndirathukia mwana mani. I love you my tomato. Kamenya ni muku. Oh. Nyaga. Au makoyo. Kwa hiyo we Nyaga. Hebu kuja. Tauka. Pajiku. Nini hiyo natoka mvuke kuja? Ingira haraka, wacha kusimama hapo kwa mlango. Nyaga. Tauka weka ebuka hapa. Kuja hapa. We tokea kitini ki tokire Nyaga. Oitera nyamu ici ciake citawate. No gutwatheria ngoro cia njera na ndiko cia romande. Nyaga. Kwarekererwo kana ni kwatoroka. Because you are capable of anything. Yes. Kurekererio ndarekererio. Ati warekererio. No. Warekererio no. Warekererio na tutugete warekererio. Angano atwarwe gotire niguo urekererwe. Acha ndarekererio ni board. Tena board. Board no. Board wale pia sigana. Kana ni free board. Ndarekererio na board ya 10,000. Waruta ngiri komiko. Nyaga naona one mukora. Waruta ngiri komiko ya kwa mukora we. If you're not a drug dealer, ngiri komiko waruta ko. Umetoa wapi 10,000 Nyaga? Na hiya tukikwambia wewe ni mukora. 10,000 waruta ko. Na ratako masha gama adutira. Ali kwa sio. Na tutiana kwa na guko na murata. Have you ever seen you with any friend in this house? Huh? Nisho kureiga tutidaga nacio. Unawanda, kuja, tauka. Kuna kitu naona. Ndio hiki. Kai mwana. Kalia. Nyago twikite na mawira wa morinyo. Guru. I get you now. Ungire kurutwa ni chokora ate Nyaga shuari. Oh, no hili. Ino ni drag. Ngana yoke na thina nawe. Katini. Kaparaka. Kwenda kabisa. Rudi hapa. Ni Uyu ni kuwira uria murutaga. Yes. Isi murutaga na Nyaga. Isi ni sio gari mori witu adia ketie jeri we. Isi kabisa. Uraria ukiaria atia? Ndio kwa rede na you can see. Na proof ile kwa ketie jeri ne. Na mwakirie sio gari. Ndo usijali, nego kurihira skuru. Mbeca cia college citinginema. Tigana na utothie. Nona? Watire ni makote. Ni jeni wako kutokia mwana. Wachana yeye. Good tiga kuwe murigo. By the way, ona ndesi I wish that to record that conversation. Wacha hapana kainde muguruki. Listen, ndimo no.
eno ndiye recorded kila kitu. No really. Apote. Yani ndio unajua sister. Listen. Na ndio unatokana atiriri. Mbona sio wako ule ali. Wake apuri. Nayo. Toma hore. Okay, ageke Do na kenda ngeka sachi kwa mwaro nyina. We have to take legal. Let's look for a neutral person. Your brother kene yako ndange kai. Yani je ni kyo koketie nyaka. Kachini karande. Don't worry. Jesus. Nona ya nona na kwira. Kule ndangire kwa ekara. Goko akionwa thina aina wako muruta. Na ndikyo mwana witu atangiagira ndaikoneyo. Jene ma atwikite ni oguthukia gwako na gwake ni kwa muremire. Tiga kugira. Nyamaza. Sisi ne kukulishira. Sisi yako le tune pesa nini mwatika katekia pia pula sije sio tena sio. Kule hela sisi kie mwanao. Na kwa mama. Nori. Ni ukwika ati ni ukunyenjera. Hayo ni mukuru kweli. Twera gwa tiriri. Ungiona rutite tu tumahua tutu ni mukuru. Ndio kolo ni mukuru. No kahusia. Yata unasikia iko na kitu. Kaka imbere. Ni muthaka. Waneze no tubande nginyagia kara. Tukwenda tuyurie riri, tuyurie haha. Tuliega Stella. Aya. Oturaga ku. Kurano nakuo. Merita iri ore ndari na ageni. Imagine. Yes. Ndeka kwega. Ni kwega. Ni wora muno. Ndiorete ndauga mothe ndekinyie guku kwanyu. Karibu. Thank you. Rewe, nyage kwa. Nyaga ndari ku. Athire tauni. Rewe ni gutumo ndatumo. No. Akwathika ni Ngai. Nima. Ndatumo ni cucu Rusi. Uyu wanaha wa guthera. Cucu wa guthera. Cucu ni ke wa nduma. Okay. Ajira atiriri, njuke kwinyaga. Ndimunengere mbia ici. Ati mbia. Na thimo. Mbia. Mbia na cucu mbia na thimo. Kwa thia ni kwa nyaga kwina thina kana ndu kwani nyaga kona shida ma. Mutioe. Tui kai. Mutio ndo moy kana muigwe. Nyaga na problem. He? Mukoragwo itura riri. What is it? Ne ndu kwa thia atia. Rekei ndimuhe horo. Akathimo no andiro na nyaga eno. Ni yake. Rekei ndimuhe horo. Kiumia kihituku. Cucu ni okite gutahwo. Ari na roni. Cucu wa guthera. Cucu wa guthera. Atigetie ngiri 30. Riu nicio okite gutahirwo. Nicio okite gutahirwo. Ithu twari hau. Anyina wa mbura. Murimi. Agathukumi. Othe mari hau. Riu harakati-ini yo twi hau uguo nyaga agiuka. Agitukorereria agitahwo. Agiuka akigua uria kurathi na agitwira hei ndagika imwe. Aumire ihenya. Riu cucu agitavwo mbeca ri agitavwo indo nyomba. Ndathirie ndagika ici igiri agicoka. Agiuka na ngiri 10 na ici na ithano. Aciarite na ganda. Agiuka akihe tondu balance ya yatigarite ngiri bao yari 30 tugicanga 10 igitigara kibao. Imwe riu are mwari vau. Twari hau ni twacangire 5 ngiri 5 uguo igikinya 10. Iria ciatigarire nyaga mwana mwega agiuka na ngiri 10 na ici na ithano. Aciarite na ganda. Turari uhoro wa nyaga witu. Uhoro wa nyaga. Kahindikire mugeni guku. Tambira tiriri. Wae muthenya uriku? Tuesday. Kiumia giki kirahitukire. Agioka na ngiri 15. Na agitiga Ambotige thaa ciigana uguo. Kwari mathaa ma thainya ma kiroko, mathaa ma kiroko thainya-ini hau. Nyaga. Dadi. Nendui. Dadi.
ndikokirite fees ya thukuru nikigere ndu gwika riu ndatumugire fee ni go ngrie kageranio kau nyaga you are funny ni mbia cigana cirenda gukiriwa ta around 20,000 kuotarai kumenyaga kwina kiranio kirekwa niguo ukigutengera gwicira mbia tha ino nyaga polele dine joni gaf tibukiro sema yani uko unajua nakuja nipe 5 minutes please nduko manya kiranio ni kirekwa ni uriku ciora bora thimu ni uko na kirathi wanafunzi wangu tuko nao darasa Nyaga sometimes ile mwana kwa tondo tariwe onge expect ni nguite ngiri 20 nyomba ate is it normal aya mbeza no ngoro nina taizo I don't think I have that kind of money nyaga no run waste that time zia kwa nigafre being good di mambo yanatokea taizo kama itatosha ati ni 20 20 ini 15 nuko diwe tatara kana utafanya nini agitiga nginya thimu ino yake ihorerie ngiri cigana iria twe iria kibao tondu ni agiukire na 10 na ici na ithano riu ni cici riu arekwa ati ni cici ndatumwo ni cucu ndakiwa gwathika ni igai na mutumia to cio ndingienda kumunuha ambira atiri na wauga ni Jumaine thaa inya uguo mathaa ma kiroko na ni nyaga wetu raririria you are not talking about somebody else I'm talking about your son nyaga kaingĩ ikaraga rũraĩ na njikaraga haha uragĩtuonereria gwaku aĩni nyaga okay rĩu nĩ ici nĩ kũrĩha rĩu ici nĩ cũcũ rĩu ici nĩ cũcũ warĩha na thimũ yake nĩ yariga ĩrĩa atigĩte nĩ ĩno ĩrũgamĩrĩre ngiri iria ithano nĩ ici ndatumwo nĩnanyita yani you mean okay nyaga mũtigwĩte ũhoro wa nyaga kayo mũtiũĩ nginya nyaga ũguo endekanĩte itũra rĩrĩ mũtiũĩ ũguo nyaga wĩrutĩri ũrĩa wĩna mwanake ũcio ti andũ erĩ makoragwo na ngoro ta yake ti erĩ ngoro ya wĩrutĩri wendani gũteithia andũ nginya wĩra niĩ mwene itangĩruta atĩ wagũthiĩ ngĩtheragia gũkũ kwatheragia gũtheria kũ mathiaga makĩheagia takataka gũkũ itũra-inĩ rĩu maĩ narĩ makĩrogotaga maratathi kĩ makoragwo anake a ngurubu cigana makoragwo marĩ ana akorwo ndihĩtĩtie makoragwo marĩ ana na nyaga nĩkĩameraga ũmũthĩ tũgũtheria kũna ũmũthĩ tũgũthiĩ gũtheria kũna ũmũthĩ tũgũthiĩ kuona ciana cia ndigwa kũna ũmũthĩ ũcio mwanake wanyu kai kene sawa inge korona nyaga nĩ moyo menye okay witiko turandi naye no maybe tutirae na report niĩ ndauga atĩrĩrĩ ndikonohe mũtumia ũcio sawa otherwise no wega aya mũtigĩtigwo thayũ okay thank you muno thiĩ na wega asante kwa kufikisha aya karibu rĩu nĩ ndamenya mbeca ici rĩ kinĩte bangi ĩrĩa endagia akĩrutĩte mbeca ku asa ati asa kĩndũ ndũguo naũria vara naũria namuria uhai mũthenya ũrĩkũ Tuesday anga thaa inya na yavangarire ngithoma ngatheti kiona nyaga ukite mbio akembera ya ndadi huyu sorry sikukuambia tunafanya anga exam leo na sinjalipiwa na nisipolipiwa nitarukwa mwalimu amenipatia 10 minutes leo naenda ambia shika na 20 nindi ale na 20 ngimwona mimi niko na 15 nduthi ukayariria na ndui nice mingi nengera nyaga ivenya agicoka kwoguo mbeca ici ambitiria ava gutikigeranio ikaga gutikigeranio ikaga ningiona tanjira atiriri tondu ni areka CP3 last alifanya the last month kwoguo mangikora maika another kigeranio very fast atia bana kiu kingiona tigikinyo acha no kwi undu ingi stilo nirona mundu wa bangi kiongo yake kimwona igutethia kure gwo gugitanjwa kila mahali nikio gita ugithukia tombo yes ngoma no ni bangi cia kurutira andu wira no nyovangi kuonithia kuruta wira no nyovangi kuonia ko mama no nyovangi kuonia kurumana kuruta nguo I think akinyaga aina the worst type of bangi tondu ni amisuswa ni everybody mbeca ino ni cio ciakwa na nikio gatanoraga ngai mwathani no at least ingene cia njokera ndungi ngai nikio kunengera ndimu kunengera ukoya mbeca endo hey
Kanyanya. Wakiawa. Wakiawa. Ni woka. Aya. Hotare cukuru. Wake shushu. Wake shushu. Wake shushu. Wake shushu. Ukiona kinyete thaa ici ri ni umire butene. Umire tene. Ni tene. Na ni ndio kuo. Ni ona nego ikumenyaga. Nitukorire. Matuko macio ri. No ona ngenina kimya kigima. Matuko macio ri. Inyuĩ ndũĩ mũraneneha kũneneha? Ithuĩ tũtiracenjia. Ona niĩ. Ngĩanjia kũririkana ũrĩa twahambaga mĩtĩ gũkũ. No rĩu. Tũgĩethaga matunda. Ona ũgĩtũtũmaga na kũrĩa nduka tũgĩre indo. Ndũkĩhĩndĩ ĩyo mwakĩrĩa nini na rĩu nĩ mũkĩnenehire. Rĩu rĩ nĩ weka wega mũno nĩ gũka ona wakorwo ũndũ ndakinya ndiuma kuo. Nĩ ngwambĩte gũkinya marũa ĩ harĩ kaũndũ ngwendaga. Na harĩa atumia tũgũcemanagia nao hau rĩu twarĩkĩrĩkania rĩu ngĩcoka gũka rĩ ndona ndirĩ na ngũ ndauga njoke mũgũnda nĩgetha ngĩrore tũkũ thiĩ ngaruge no ũrarĩmia gũkũ gũkũ no ndĩrarĩma rĩu marigũ mekire ũguo hĩndĩ ndĩrawonire mbura nĩ yaga rĩ nĩwamenya nĩmo tũragĩtemagĩra ng'ombe rĩu nĩ hĩndĩ marauma ithe ndona harĩ na harĩ ũguo rĩrenda gwĩka atĩ gũkũra rĩrĩa nĩrĩrathiĩ narĩo rĩrĩa na makondobia marĩa gũtirĩ kĩndũ tangĩkua gũkũ indo ciothe no kĩrĩa o harĩa kĩrĩa no ndũĩ we no ũgũthiĩ kũ igũrũ kũgĩra ingĩkũrire niĩ kũu rĩ kũu ndũremwo rĩu rĩ ũhoro wa mũciĩ ti kũru na ti kwega kwĩ hau kaĩ kwĩna thĩna maitũguo nĩ mũrwaru ona ti kũrwara o that manner no ũhoro wa cukuru no ũrathoma cukuru ona nĩ maũndũ maingĩ ũguo maritũ rĩu rĩ nĩ tũthiĩ mũciĩ icio nĩ tũgũthiĩ kwarĩria mũciĩ tũthiĩ we tiga kũmaka gũtirĩ maũndũ ma gũthũka maũndũ nĩ makwagĩra ona kũngĩkorwo no mbeca ũkĩagĩte rĩ niĩ kweri Kanyanya no njage mbeca cia gũkũrĩra cukuru no ngwagĩre mbeca ona ti kwaga cucu we tiga kũmaka wĩhe hinya nĩguo wĩhe hinya na ndũkamake nĩ tũthiĩ mũciĩ tũthiĩ nyambe ngakũrugĩra macio mangĩ rĩ nĩ thutha-inĩ tũthiĩ mũciĩ Kanyanya ngwĩraga rĩrĩa woka gwakwa rĩ ũkaigua ũiganĩire no thirwo nĩ ihũru nĩ wanyita rĩu ona cucu rĩrĩa tũgũthiĩ ona hau ũrenda tũthiĩ tũkarĩrie maũndũ maya menya kwĩ handũ mũndũ akinyaga ukaigua nĩ ũboekete yani nĩkĩ njĩra ona ndigũkwĩra ona acha njĩra ndakwĩrire atĩrĩrĩ Kanyanya na nĩ ndũrĩte ngwĩrĩte ũngĩkaigua wĩna gathĩna ũke twarie maũndũ macio meke atĩa mathire no horere no gĩo nĩ thayũ njĩra ũtirĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ tũkĩkĩra ũkĩnjĩra rĩ ũgĩthiĩ kwĩra ũ na no ũkĩũndeteire tũkĩaragia nawe nĩ rĩmwe anagĩũka kũrĩ niĩ ũkanjĩra cũcũ kũhana tũgathondeka ndeto icio cikagĩra nĩ irĩkũ cingĩkũrema cingĩenema niĩ njĩra ndingĩenda gũkuona ũhana ũguo tondũ ndona nĩ wacenjia Namanya atĩrĩrĩ mwana atĩrĩrĩ gacũcũ Kanyanya gĩo nĩ thayũ na ndũkamake njĩra gũtirĩ ũndũ itagũthondeka no igua gũtirĩ ũndũ itagũthondeka ũrĩkũ kana ũrĩkũ na gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ũrĩ kũrĩ niĩ rĩ ũrĩ moko-inĩ mega njĩra ũrĩa ũkwenda
Tari ushushu hii. Ni unamenya ni una maundu maria ni ngwendaga gukwira hii. Ni ati ni kwina ciana ni ndeithagia cia cukura. Ngamongania ngamabundithia the effects of the drugs. Ngamatigithia nginya gutiga nguru. Na hau ni hega muno. Ona tata ici kwina ciana at least ni tugeretie tukamatwara thukuru. Nona na some of them ni matigite nginya kugucia nginya bangi iyo. Okay. Riu ni ngeragia at my level part. No, riu we mam na dadi ni mistake uhoro uyu. Makona ta ni gucagia bangi. Ate? Were kai gutwarana na cukura icio na gucibundithia ri ni watu kana wanywa bangi kake ngwire kanyanya ndio toire guku gwakwa ukaga ni ndire ndona kinywa thigara ndire ndona kinywa bangi na tugikoragwo nawe nginya mathaa maria maingi ona tiga uguo no ni cucu ni thiete rumande maita meri ma utwara rumande wikite atia ni maundu mau ni maritu reke ngwire kanyanya maitu gware warikata riaku ri ni ndie ndamutwara rumande nari kindu kioru muno na ni acumburite ihinda inene ona ko ndiamurorire wega na ndiamunyitire ta mwana wakwa ri onake angiri cukura umuthi uyu angiri kindu hatari acokete gukunyitaga gutwara rumande na agakwira ati wi cuku ni ugunyitwo ni cukura icio kana mutuike ni mukunywa bangi na uri hau ni arahitia riu beithe kiria gitumite njuke guku ma utwara rehabilitation tareka ndimahurire oro riu nake nyina wa irimu na ithe wa irimu ma utwara rehabilitation ni ndu wa ndui ni maita mariko wikite ni ndikwenda mazumburira kanyanya ni ona hanini ma ni maundu ona itangimenyanete ona ndiwe tungiariria ati toici kunao ni mahitia muno halo mami
Enyina wa irimu. Nikora. Ni de karatina. Te karatina. Aterere ndirenda gukuona mucie o riu. Kuma karatina gukamaro no ndaika 3. O riu. Muke. Uguo niguo ndamwira. Na mutigaikare. Haya. Shushu katire ndikwenda makore huko ndikwenda haranio katire wigire iciku acha nituthie mucie utie kondo guthie magoka goko na ndeto icio tukwariria goko ndikweria ri mako-ini mega ndakura kanyanya ndukaigua na ndukore twende nituthie mucie nituthie na ndukaigua witigerete undu uri kukana uri ku nituthie Marigo ndakwirire turatemeire ng'ombe. Wina marite. Nditete no ngikienda marigo meru no kiage. Ni ithe yakwira nyuma thoko. Nigukinyita marua. Ndikiaga karigo ka mwana gaga chuchu. Waithe to ukiwi. Si twende sini hapa tu. Sini hapa. 3 minutes tuko hapo hapa Marwa. Nasikia hiyo. Hiyo. No riri kanyanya. Ni unyua bangi. Ngarutaku. Ngarutaku. Ona gamu. Ona gamu yo mama na dadi marauga ni ndikucagia ona kuminyua ni ndimenyuaga. Na ndeto icio bararuta nako. No shukura ya ni ndeithagia. Mama mara mistake atirenda kuelewa. They come into judgment very fast. Unaona? Wewe ule ndingikwira ri. Ona korwo ni murathie na cukura icio na ni uraciteithia ri we ndukagerie kunywa bangi kana kunywa gamu iyo tondu ti njega how did you go tondu ni twaga mundu handu hatari hega no aigua no ciana cina thina wikate kamake na ni asia kuuka wetiga kumaka ororo thiete ugasira riu utondo wena songo riu ni gwikoria kwenda ndekwira nyina wa irimo mwaki ucio woka naguo ri ngohoria na mai niguo ndakwira acha ndakurehe we ite ici giaku na gia cucu ni nikurehe uka noko ikarira hano tio gwetigira ndakwira uri gwakwa guko ni gwakwa ikarathi ti mundu urakura cucu ona dirigano no kugethia ithe wa irimo ndithukire kiongo ni uyu aka ne kao kana sasa kamuturia toko ukite kuona karati ngeithia niwe kaega ni guka nako ne kamenya kwanyu okoka haha no tige gwetigira ukira uri gwakwa no gutie mundu ngikuruta aletwa nya ndakwira uyu cucu ri anyuaga njohi akanywa bangi akanywa nyui uri wa mwana akinyua kana ukamukorera akinyua nio ni njoi ni anyuaga ndakwira nyina irimo nduguthukiria kanyanya niguo ndakwira ndukamona ema miti niguo ndakumurekereria anywe bangi acha uyu ndanyuaga bangi ndakwira atiriri mami ni uyu ndukamunyite guoko wona wamunyitirira hau ekuthuka urio hau nyina wa irimo hindira wathubura wako ndia kunyitire wega ri na ngutweta mwana wakwa ri ungiri kindu githuku muno atiriri mwana mwana wanyu na mwagirwo ni kumuikaria thi muri hamwe mwarie muri kanire atige mami amwire kana mumenye kana nyu abathikanda atige gwire niko ingimoka mwambaniritie uguo uboro wa gukunyire kubana atia nyire ni kwega guku tiko no bebe nguru no cio turaria ona mwambaniririe iguru ni kurakara ndakarite ithe wa irimo tondu riri ni arakwira ni atwikire cukura maturaga na cukura maumanite thutha we nyina wa irimo maundu mamwe ngwiraga utigae kuruga na mbere ya kugo ndukamba gwiciria ria gaka ria keri aranjirire ati kuri anake anyitite na gathondeka wega muno maranywa bangi makanywa ginya gamu ulikuwa manyitete akamoya akamateithia akamariria uyu akamariria ugo na akamatwara cukuru ugo niguo akuhethetie ndui gutire hindi muri moikara thi na mwana uyu
mukambĩrĩria gwĩka atĩ kwaria kana kwĩrana we uthiagira haha niki kana nani ndireka u niki kana maundu maikaire u niki muri mona chance ya kuiga mwana uyu mbetha-inĩ kana handu muikare thĩ mwarĩrĩrie. Mamuti gũtũtagĩrĩtie na nyaga-inĩ. Acha mũtiri mwaria nake niĩ nĩ anjĩra na nĩ atũrĩte anjĩrĩte gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwana na nĩ mũthumbũrĩte. Ta imagine mũkĩmũtwaria rehabilitation mwana mũciarĩte ta mũtaramenya mwena kĩheo nĩ kũmwenda nĩ mwana mwaciarire kana nĩ mũraika inyuĩ nĩ mwana mũraika mwenake mũraika wana mũndũ ũrona atĩ mũndũ nĩ arorera harĩa akamũgutha hau akamuonia njĩra ĩrĩa njega nĩ kũra angĩkĩũra we ithe ndĩramenya harĩa mũndũ angĩgerera rĩrĩa gũthũka agacoka njĩra mwena kĩheo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ wanyu na mũtiramenya ũguo. Mũndũ ũraonga nĩ ciana agatwara thukuru anga atĩ nĩ rĩu anga gwĩ ciana arona na gĩtwara cukuru agĩire ciana ciake agĩire ciana rĩ akakuigua mutindaga kuigua nĩ ciana wagĩire cia gũtwara cukuru rĩ kayo rĩ mũtumia andũ kũrĩ hĩndĩ mũrĩ mũikara thĩ nake mũkaria mũrĩ mũikara thĩ na baba kuna maitugo mũkaria kĩndĩ muonia metha ici me haha tareke nguonie uri mũndũ ta ici confirm that ndirĩ guilty o monaga atĩ gũkũ tobangi na kila kĩndũ nĩ gĩtũmaga mũmũkue ũru kamwana warĩ wa kũhithio kana kĩhanĩte mbũri ĩrĩa ya kũhithio mũmũnyarire inyuĩ mũranyarirwo nũ kana mwanyaririrwo nũ kururera hau cũcũ ũigue kururera reke ngurure kanyanya wa niĩ. Yes mwalimu salama sana. Hello vijana wangu wakoaje? Nzuri sana. Wanasoma vizuri? Watoto wako salama. Lakini ningependa uharakishe kuwanunulia school uniform. Sawa sawa. Manake hawako na proper uniform. Sawa, haina shida. Asante. Sawa. Nĩ ciana irĩkũ icio? Haya nĩ mwakĩigua ii. Wagĩire ciana rĩ? Ndahũra thimũ mũkĩiguaga na ekĩra loud speaker mũkĩiguaga. Nĩ ciana irĩkũ icio aratuĩka atwarĩte cukuru? Ta twĩra nĩ ciana irĩkũ makĩiguaga to gũtirĩ hĩndĩ maiguaga. Nĩ ciana irĩkũ nĩ ciana irĩkũ icio? Tondũ nĩguo mwarimũ auga twamefika salama wanasoma. Rĩu kĩreke ndĩmwĩre ndadi na mama. Rĩu niĩ ciana iria monaga niĩ gũkũ ngĩthiĩ nao aya cukura niĩ ndĩmanyitaga ngamateithia ũrĩa ngũhota nona korwo nĩ bangi ngamatigithia bangi tie niĩ ngucie nona nona alafu we thaa ici kwĩna ciana itarĩ nginya nguo rĩu I've done every effort nginya na mbeca ta icio cia gũtwara ciana ta icio ũrarutire kũ icio cia gũtwara ciana cukuru mbeca cianyu ũgatuka ũgucitwo ũkaruta kũkaiya te mbeca cietũ ũguo teithio ũrĩa ũrateithio ciana nĩ ũyũ ona inyuĩ nĩ mũra play part na mbia cianyu na mũtiramenya ũguo nĩkĩo tindaga ũkĩmenya ndagĩkeno rĩ pocket money anga nĩ ũraninire anga pocket money nĩ ũraninire nĩ ciana nyaga yo serious gũtio ndo gwĩka ta kũnyua nguru kana bangi niĩ ndinyuaga bangi ndiramwĩrire wega very clear and loud and clear ndamwĩrire last time korwo no ngucirie rĩera kana maraci korwo no nyuire no nyuire maĩ juice kana cai no indo ici ingĩ niĩ ndinyuaga cũcũ haha nĩ mwakĩigua ũhoro niĩ mwĩnjigagĩrĩra mũtiendaga gũ create time mũtiendaga na kũnjigua inyuĩ wĩra wanyu no can't understand no inegene mũnegenera rĩ at this age rĩ agĩthiathia na hau mbere rĩ mũtiko mũthũkia kĩongo ambĩrĩrie kwaya maratathi agũrũkĩte na mũgũrũkio cia gwĩtanio na inyuĩ ĩna gwĩtanio na inyuĩ nĩ gũkena mũngĩkena na rĩu rĩ ũgĩkĩaga gũtwĩra wega nĩkĩ ũrega gũtwĩra nĩkĩ Daddy, me I sacrifice each and every time mũtiendaga kũnjigua whether nĩrarikana hĩndĩ ĩrĩa ndageririe gũkwĩra ũkĩhũra haro ĩtarĩ haro kũhũra ta ngui rĩu ũmenye mami no ũkĩmũhũre nĩ wĩnete gwathiĩte rĩu rĩ aikio guoko nĩ ithe guoko kwa igoti arutwo ndawa we ũngĩkiuga arutwo bangi arutwo nganguru nacio ndawa ta icio takũrutĩte mũhuko warutĩte kwĩ ici reka inde mwĩre ithe ndũnjĩraga nĩ ũmatunyaga no gacite rĩu angĩkorwo ndũkwenda gũcite thikĩrĩriai no oe bangi ta icio amatunye na tondũ ate nĩ magũthiĩ kũgera harĩa gũteri akona wega athiĩ nacio acicire kana ikie kĩoro ndũ kĩndũ ta kĩu aikĩtie mũhuko mũtikauge atĩ nĩ kũnyua aranyua okorwo nĩ mũremetwo nĩwe mũnjĩre nĩ ngũikara nake na nĩ kũmũthomithia harĩa atigarĩtie nyaga wĩ sure
I'm very sure that do you want evidence? Another evidence? Wacha. Okay, no tukiugire atiriri. Okay, nawe ri ni ungiatikira initiative ya riri ya Ngwana tutirathikiriria ungiatutumaneire handu hagutira riu tukinyite makinya macio mothe tukinyite oya ararite nginya cero ararite nginya kuria kungi riu ri niguo ndirauga atiriri nyaga akoragwo ari mwana mugi muno na riu turariga gwa atiriri na mwana eguthire na nguru-ini na ni mwana mugi ona riu ni arathie university ageke engineering no okay riu ri ni okay I'm sorry no na sorry yakwa ni atiriri ni ndira understand it tutira understand it kana teithia wa irimu kuri tutira kwenda kumuria nginya riu tukwanirene let me cut you short ndira kumuria atiriri hindi no muranaga ihinda ria kumunyita nigetha mumutwari rehabilitation kana rumande ri ihinda riu thitiro mungia munyitire mumuikaria the mbere ya kumutwara inyu no kumwa muhanyukitie riu ko ni athire rehabilitation iyo ri ni guthukangira thukire makiria tondu angirathondekirwo na murimo uri utari wake mumutware rumande athia akorane na criminals na weti criminal riu aume kuga ri kindu kiuru gikeno kianyu ni riria ngithuka kana ni riria ngiagira okay aciari aige matumete ciana cithuke ni kwaga kumathikiriria ndurathikiriria mwana arakwira u uramuona ahana tigwari takainde mwire hari undu umwe aciari turekana ni turahitia generation ino ere guku hinda-ini riri ri tutiramithikiriria mwana ahota gukwira kaundu ni kaundu ga guthondeka riki future yake tukarega guikara thi na ciana twaranirie akwire u nayo mwire u nowe ihinda riaku ria kwaraniria nake hatiri tugatwika ati tutire na ihinda riega ati riu we woka mucii ugakora mwana waku ni okira na uma cukuru riu no kumworia ni ureire agatea ndeto icio igathira mugacoka ri ndeto icio cigathira no mutire na ihinda ria guikara thi na ciana cianyu na nikio murona nginya micii mingi ithukite nginya cukuru ukaigwa nginya ni maracina tondu araruta stress mucii agathiga citwara cukuru agacemania nake na mwarimu maundu macio ri hakiri gathuka makora idi kiongo giake ri urocio kaharaga yani we ni warathoma meciria ma mwana waku muno gukira uria we eyui mubataire muikare thi mwarie nginya ona riu kanyanya ni guthii kana ni gutigwo guku ni guikara guku ni ndizoka okay reke tu auto gwika atiriri ni okay riu reke twambe turikie horo guthini tuguthii uria nyaga tini muthii muikare thi okay riu ninge mwira atiriri I think nene wale kwanza nimeelewa kidogo haya riu niona aelewa kidogo ndirenda kuelewa wega no hanini tu haya riu atiriri we kanyanya tukama kegwirire we moko ni mega okay niona ninge cia ni atiriri okay nyaga nine njui mundu ni akoragwo na kiroto giake ni kuri talent igitagwo atia keo giake kuma kuri ngairiwa part from githomo nine njui no ukorwo na githomo na passion teo ni ore ni ngwikari I'm going to support you wabatara pesa there's no problem gutakire na thina gu support na ni atiriri nyaga ona no wone ona ciana nyingi ithi ni tukubota kumombira ici andu ona ko ni feed kana kila ciana cirabatara etiguo unasikia na ngiona na we ndo mwega muno by this a good thing in fact ni atiriri we ciria nginya na brood ora no ni to mo register nginya company handu ha gwika ati unasikia so kwa guo ri ni to support personally na nginya dadi peke ndi mwire uhoro wa kanyanya guka guku gwakwa ri yuma solution njega muno tondu kio gikio kihonia tondu ndu maundu mo tondu ndu ria kuri ni atiriri ona kuri o uguo ciana ici cia street ri no ciana tando aria angi no kwa gukorwo matari privilege na maundu no cia timia na ingeigua ati no ukirie igiri kana ithatu ri that's my pressure I'm sorry my dear nikio muigwa ndamwira atiriri mwaciarire mwana kana mwaciarire muraika na giki ni keo mwairwo ni ngai ahonoketie andu aingi muno kanyanya ukira I'm proud of you. Thank you. Mundo gutiro ndu mwega tocio ora karite kina kile batagethanda ka chini ndio dawa kuigwa mundu icio ni twathiria ndeto ni mwana ngima na ngoro njega mucii athie cukuru
Ukiundu kiu auma nakio kiega mucii aguthia tware cukuru na hote guthoma na nginya ona uguo muraigua magicina kana kigoma cukuru matingigoma kimundi kia uma nakio mucii kiu nikio giko mutindika otoro muiguaga hinya ora umbukagia ndege no guo mituragia iguru no ithui aciari ni turiga ciana na rĩera itarĩ niguo auga ni wega ni auga atiriri ati hinya uria ndege yambataga naguo niguo mituragia iguru. Thank you. Mwana kiuma mucii auma arathimetwo ni aciari kana agicoka cukuru aracoka na mudi mwega mundu cio no gwa gutwara cukuru nginya na mwarimu rules cia mwarimu ni agohota gucigua wega muno na hota gwika ati it's like we are guilty as charged. Yes.